Matuko-ini maria twerekeire munini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte mũigana wa arwaru wa COVID-19 waya gũthiĩ wongererekete gũkĩra ũrĩa ũtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩthimi kĩrĩa kĩroretwo kũringana na maumĩrĩra ma kuuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, kũrĩa mũigana wa arwaru wa o mũthenya ũtarĩ wanyihĩra andũ 100. We must therefore care for each other, hold each other's hand, walk together in this fight, and remember that none of us is free of corona until all of us are free of corona. Rashid augĩte ona gũtuĩka maũndũ maya matatũ nĩ macokeretwo kaingĩ, kwĩyoga moko na kũiga ũtheru, gwĩkunĩka manioro na kanua, o ũndũ ũmwe na andũ gũikara maraihanĩrĩirie, mangĩrũmĩrĩrwo na kinyi. Gĩkĩ no kĩo kĩhonia kĩrĩa kĩoĩkaine ihinda-inĩ rĩrĩ gĩa kũhũrana na gũtamba gwa COVID-19. These are the measures that we have continued to preach and will continue to preach. They have worked in other places, and adhering to them, we can ensure we can suppress this curve of ours, flatten it. Ũmwe harĩ arwaru 127 a COVID-19 ithimi-inĩ cia mathaa 24 mahĩtũku nĩ gakenge ka ũkũrũ wa ciumia 3. Mũigana wa arwaru rĩu ũkinyĩtie andũ 2,989. Andũ 24 nĩo mahonete, mũigana wao ũgĩkinya 873. Arwaru angĩ 3 nĩ makuĩte, mũigana ũyũ ũkĩhinga 88. 124 of these cases are Kenyans and 3 are foreigners who live amongst us, with 84 being males and 33 females. The youngest is a 3-week-old infant, and the oldest is 72 years of age. Kuona ciana nini na andũ akũrũ marĩ gĩkundi-inĩ kĩa arĩa marĩ hatĩka-inĩ makĩria ya kũnyitwo nĩ COVID-19, mataro kũrĩo nĩ kũũrio maikare mũciĩ mahinda-inĩ mothe, o tiga rĩrĩa manyitwo nĩ bata ũtangĩagararwo wa kumagara, na riumagara rĩao rĩthingatwo na ũmenyereri mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.